mathara umeho to mutumia age decide go punish you face it ona ni ego kuheno ndarakuhe kia wega guguthimira na this is so serious ng'ombe irwaraga kiria ng'ombe rwara muthiuriga ni mastitis ithwara no rwaraga mastitis ni mundu kana ng'ombe digana ni ndu ni weo digana ti yo mastitis ri ni murimo wa nyondo ndiko kama ng'ombe ng'ombe nake mundu akarwara mastitis no mastitis mundu arwaraga ni riri to ndi na kamuo mukamire eho aikarete tangunia ya waru egarurage akishinduraga muthuri akimwiraga story ingi ati mathiko macio ni maroketwo muno nayo kanjo yari muruti njega he ngui arakwirira matio muthuri agatwika po muthi agakua no oraga muthuri etiwe nigu urathi kumuhengano ingi mundurume au ndenda kuga story ingi niguo ni agirirwo tondu ona mundu atengeraga na akaheo morar ona kondu kamugiriria henya riri tiria mundu omwe wanyita riu mathara umenge meho nginya muthuri acoka arikia ona arikia na ni erutaniria muno uguo no nguru ni kiweka riu na muthuri kiria giothe kia muhe gitio kia musabumitira ni akiendaga niguo na nikio kuona Abrahamu endire Hagari toni amwinyihiirie it is not the way it's supposed to be moko maria marutaga wira nimo magathana we no wanyarara muthuri watwara federa nginya oriri umuheaga riri orenda na riri wa muhe ukamucinura ndacio thuga wi munogu uguo noguo kwendaga ndungimugiriria ni andu igana makoragwo na gatambaya gakwihura gatambaya kau gatithambagio ndadairu wankucia njira koma gatakire eni iyo ni njirenge ya kuraga muthuri no hure nako gaguteme gutema na mundu warikia gukima irio muiko ni uthambagio ndoraraga wina giko au nguria kiuria kihuthu SYMO umuthi ndione ko twathie nguria atiriri Giciko mukiria ri we muthuri na mutumia ri makiria irio ri na irio marare niguo Giciko kia muthuri kigwe ri no wagirirwo kuoya hora o maraya bio na mutumia waku prostitute with your wife and with your husband because that is a God way ndeto icio cia kwanjia kuga atia kana ni wega nyambura style kana ni wega kapusi style spoon style gadogi style those are not demonic those are things and they bring refreshment in marriage ona toginya mweke ate uri ona okay ni kuri kundu decent thini wakwa nyumba yanyu you can do this rigu atumia ngiona wathi kumahutia kinyoke hutia nyone arugire ta mathai when there is no romantic in a marriage it becomes so boring na nikio mwathi kuhutania na waraigua you are hurting one another because you've not prepared one another ona kwandikana to messages itwa wendo it's not evil it is godly ndakugeithia murata wakwa wi mwega ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo SYMO K karibu sana ndakunyita ugeni guko gwitu mitambo-ini ino itu SYMO K official na nguraga ukeigua wi haria hagirire na ningucokageria ngatho muno ni undu wa subscribe njoke nguririkania ati ni ndirakwenderia broti cia na nyuki phase 2 block 2 ndimite uguo na turakwenderia ciringi 180 for cash buyers installment ni 210 ndiraina ingi ndirakwendeirie na aria marakigurire ngamucokeria ngatho na ni kundu kwega muno aria mathiete ni njui ni monete ni kundu kwega na we hau we murata wakwa ni gukwira ugetikagira gutake advantage ukaguraga broti curenderio bei iyo kwa ihinda-ini riri tondu ni kuri ihinda rigakinya ukoragia guku no kuria twendagirio bei ino uguo ri tikira kuigithia na we invest na kundu kuu ungienda kurima no urime kwina tiri mwega wenda gwaka ni ugwaka uguo ni kundu kwega nugo da ku promise da kure ni kundu ka toni ni thiete na ngona na kwina mai kwina thitima ugiteri we sawa kila kitu iko sawa ona farafara si sawa urana beno 0715 999909 waranirie na muthuri ugitoka mwori kanona ni no uhure na 07243313 na wakihurira ri ona akoro wi diaspora wahurira ni nguguterefa wega kana uhure na beo
na ndigirire ni wegira na handu haku kana gure ya office ona kana mugutwarana nake wega na muthenya wa muthi ndina muthuri twendete muno ni muthuri baba itu is a bishop Shama na Bishop Shama. Yes, karibu sana. I'm happy leo to see you. Yes, ndona ni we mukenu. Of course gethi gikengu kionanagia ngoro ya mundu niguo tau ngienda kumenya mundu ni murogire urarora uthiu ukamenya ona ngitha mbone hake maguta ndaruraga koragwo hana ngukwe munyetwo na nyegerera so gethi gikengu kionanagia ngoro ya mundu niguo. A cheerful heart is a medicine to our bones. True. Riu nie ndi mukenu tondu wa kugia ndugu muno na Ngai. Niguo. Na Ngai kunjehereria ma stress ma muturire. Niguo. Hindi twari haha na ngikwira atiriri. Mutumia wene ndarutagirwo nguo ciothe. Niguo anjirie. Tondu nigukaga hwi. Ugakorwo wi njaga. Riu ungikihota ndungihota kwenyera winui. Riu ri reke ngwega story kaririti no horo tio. Muthuri ri wi ho ri. Akuha mutumia wene na message. Amuha na message ri. Mutumia wake nake ri akathia kera murume. Kamurangania ni murata waku na nirona ni arakinjuha na message. Yes. Naga oyo gakimwira ni ndenda guka gwaku kunywa cai riria muthi atari kuo. Tumia akamwira ni sawoka. Agioka. Muthuri ndakiri bedroom. Ndo agwira muthuri uni kirimu. Ndagoka akaruta nguo ciothe agatigo na boxer. Muthuri nake akauma bedroom akiuha gatomirori. Nagoka na akahinga murango. Akoya nguo. Riu ageta athuri mamucirithagie njaga. Atiriri ngiririkana mucemo ucio waku atiriri SYMO riu ane ngugutwara handu hangi hariku niguo ndukanathie igoti-ini gucira na shaitani tono agakuhota niguo na shaitani ni ile wa maheni akiaria kiriaragia thiini wake ri he is a pathological liar thiini damu riu mwanake umwe ekuripa nai ari story akarepu muiritu wega niguo agakinyitwo na gukagia Wira niguo riu muthenya wa judgment ri no ari ogwo miaka 14 ri ni arugamire mbawe-ini akiuga ndirarega ni ndaripanire no akirutaga thurwa ri kairu muno gakuru gachongi gatangari riu bari cia muiritu ciothe itikire igoti-ini ciukite guthikiriria verdict andu afata mone jambe no ekiohwo niguo na muiritu wao kihoto gigithikate niguo mwanake oire guoko akiuga ndirarega ndaripanire muiritu gathurware gaka ni gaku twiriu ona ndungenda gweterio na kindu take gathurware kau to gucora shaitani ni mucori uria ndaripire ri ni anduti no thurware ni yake ndurite nayo okay riu hau hecira atiri Kuria Britain ri muiritu ungi nake eguthita mwanake ni amuripu no muiritu agetetera akauga we ri ni mahuthirire condom riu no uripu mundu no huthire condom acha eni shaitani ni mwara niguo na gutire mundu na nikio kuona na Jesu akirutana thiini wa Mathayo 15 abwire atiriri ungikanyitwo ri iguana no ri uguthitangite niguo mwambe muiguane tondu watwaro igoti-ini ukandiana munengere kiriora muohorane niguo riu andu aingi ni mendete accusation cia shaitani na shaitani ndari ahotwo niguo na ni ukuona na hindi ino attempt the first family Jesu amene Adamu arauga ni mutumia waheire nake mutumia akauga ni nyoka niguo nyoka ndira accuse anybody niguo riu koguo cira ucio ri no ukirite uguo ukirite ki tondu nyoka na ndikana ni aheirwo time ya gwitetera gwatwikire niyo niguo na maandiko makiugite throughout the devil is the accuser of the brethren na ndirauga uguo tondu mathina maingi maria makoragwo thiini wa miciiri andu wona thina wa mundu uri ongire the worst thing that you can do ni we justifyaga no kona we wi sawa niguo riu mundu ucio ni kwanjia kumu accuse very true
na kumwattack no ka make sure ne wa mwattack na uira todo even today shaitani kiria caragia thiini wa muturire wa mundu ni evidence kagoti karia Juthubu ari nako kari uira na Juthubu Benjamin na Juda ne mamenyaga mundu uyu uri ti mukuo no ni mararehere Jakubu kumuhingisha kumuonia gaka ni uira is an evidence na shaitani aturite agietha kagoti todo ona gakuo kagoti kau no karumirirwo ni mutumia wa Potiphas wona no kwaratunywo no ko karatorwo igotini koguo all along shaitani acaragia evidence yo toro waku nigetha accuse and we thank God because we have an advocate urio tutetagira na agakanja ma accusation maria mothe meragwo leveled against our lives na koguo ri thiini wa family setup especially a man and a husband mutingia kakihiko na accusation ona mwana waku na ndanakwira una ino ni bothi never ever subject somebody you love to mob psychology true mob psychology and mob justice so it doesn't solve, it doesn't help mundu cio wendete na wina fatana ne mugatura nake for example do get separate you are inseparable with your father you are inseparable with your mother you are sisters una koro kwage undu muhitanie mutikauma nuo todo you never you have no control over the kamene mwigiranire so reu negotiation ni fataraga ya fata muno ya gwika maundu in a amicable way ni njira ina thayo njira ite gukuguraria tondu andu aingi ni magurarite na maikarite thiini wa kihiko when they are wounded ungikaigua muruthi no uma jangu na watuika ni wounded muruthi ucio gutuika ni dangerous muici wothe angiura njera ne gutuika ni mundu very dangerous tondu togwithara arethara no semania na mundu na agerengero na agerengero na koguo ni twagirwo kwimenyerera muno tugiaka micii tondu Ngai ni akenagio ni kihiko na ni ari ruo runene muno rwa kihiko because he is the founder kihiko gitiombeirwo thi no kiombeirwo iguru na kihiko gitiegeragio riu ni kuri panda shuka nyingi muno muturire-ini tondu as they say marriage is not a bed of roses the worst thing that can happen in wa couple ni accusation na nikio kufataraga unengere murata waku confidence of doubt ono kimenyaga ni ekite ugatua no kamutetera because wendo ni uhubagira mehia love covers multitude of sin kihiko kigebeswo na accusation kigebeswo na kuga you have a right you are justified, you will never go anywhere na tukiririkana wega thiini wa Romans 3 chapter 23 yugaga ithuothe ni twihitie na tukanyihanyirwo ni riri wa Ngai koguo turari horo wa kihiko kiria kirakwo thiini wa Ngai wa gwitigira Ngai na ungiona muhiano wa mundu ta Hosea akeneo mutumia mumaraya tondu athire akirwa cagure mutumia thoko na tiuriru tondu na guku Kenya kuria atumia mendagio na kuri metagwo wa muthithi matwaragwo thoko ya muthithi ni kuo mendagio mendui ugathio gacagura na ni kuri ka history ka andu acio riu ni ka history kari kuo ni gutahwo matahagwo matahagwo mundu agatahwo kanyitwo migwatei riu ugatwarwo kuu ukendio tamburi riu kuri andu me history ugakora cucu wanyu na aguritwo thoko ya muthithi ni guka wanyu Is this a real story? Mathi ya menui. Tani ugaturia mundu wothe etagwo muthithi aguritwo muthithi enui. It was just jubilation. Riu mundu ucio aguritwo thoko enui ri kuria athie kwi muthuri ni ati ategwikwo atiri actually ne hindi mutumia arageire na right ne hindi kihoto kia mutumia kirageire kwanjia kugia ciama iria ciekuo tutagutira tukigweta haha matiri heire itanga na hindi ya president wetagwo Moi to ni endete atumia muno which is very good kwenda atumia ti oru ti mehia tondu na korodo rio atongorio othe korono mende atumia aria Moi endete atumia bururi no ucenjie ndwagirirwo kuiga mbeca bengi utwonagio withonurage nacio na nduri andu rateithia no iguaga hau na hau ucio ni wa Moi ucio wa Moi na itura riu ni ria hinguka
na nikio ona sometimes rimwe na I'm not biased gucagura muthuri handu ni hokaga wega kwa se governor. Okay. To mutumia ndu riu ndangigiteithia atumia ugu ndangiteithia riu no riu mundu rume ni akota guteithia atumia. Okay. Arume ni mombitwo mena they are weak na ni mendete guteithia muno. Bururi ungitigirwa atumia bare ri ngikorwo thina nduri wona. Arume ni hari kiundu mekiraga. Matches atumia ni makinyaga handu makauga matikwenda arume ni marehaga test thini wa society. Niguo. Na nikore atumia makinyaga makanyarara arume ni uria mama abuse niguo and tondu turari uhoro wa mubango wa Ngai ti mubango wa demonic because the demonic setup ni mutumia akorwo ni we urauga the woman has an upper hand na mucii wothe wi mutumia ugaga ni roho wa Jezebel. Okay. Na mucii tugaga mucii wa Gikuyu mucii wothe wi mutumia na wi muthuri na muthuri ndari ni mutumia waragia na kureire tu icoki mucio cio ndurikagia wega guku. Okay. Ni kuharo haraga tondu ti order ya Ngai niguo the real order of God ni mundu rume akorwo ni we kiongo niguo whether ni empowered kibesha tondu ferie mwenene muno ya mundu rume gukorwo we weak ati ndangihota gwathana gwake ni muhuko aikorwo utari stable ndukahenio uthaka wa mundu rume ti uthio ni muhuko niguo na ndukahenio ni mundu na mundu agikorwo bishop aikorwo mutumia na mbia nyingi gukira submission will not come. Okay. Submission yoka to mutumia ucio ni ara depend nawe. Okay. Na no njuge itari na guoya emphatically njuge atiriri mundu rume akihikania ri niguo tiga gucaria mundu muguteithania ni kugwa niguo caria mundu uguteithia niguo na we mundu rume watu gukoma tiga gukoma hingita maitho meri koma ukahinguria riri kara ukorete maitho no ukore nayo ni thio ndiraria tondu twina arume mareretwo kiundu kihana mahana nguku cia broiler matire na sokobsoba niguo cia kuhota gutiria storms iria iracoka guka niguo cases nyingi iria urakora cia andu mena divorce ni arume athomu to mundu rume uyu ri ti hardened niguo andu ni marakinya handu mundu akona kihiko ri ni convenience andu maraikarania we risk we stay niguo we risk we stay not we come we stay na riu mutumia akirora payslip ya muthuri ni undu very dangerous. Okay. Kona muthuri ndari kindu ari akamunyarara you can never separate marriage na mbia niguo na mutumia uria mugi ono ngithoma thini wa mandiko Proverb 31 verse 27 ndariaga irio atanogeire. Okay. Ko ikona mutumia urakwira ukagurire cai menyo cio ti ngatha ni acaragia mugunda akagura. The real prudent wife ni uria usupportaga muthuri mukunui ekionje ogwa hana ona ngokorwo hana Anabeli to Anabeli ari mukegu ahana otaritwa riake. But Abigail ri ni kumenya muthuri ake ni mukegu ri kindu kia mbere ambire kwirathira akira Daudi okadirikana. Number 2 agicoka akiprotect urimo wa muthuri niguo riu gutire mundu rume igana kwa igana tondu no ukorwo wina mbia no gwi kundu kungi wina uhuthu. Papa si andu eri gucemania ri ti ko compete ni go compliment ko compliment ni kuga urehegera ndina kio tucemanie twake mucii. But today marriage today hana tari macogo meri macemanirie matengeranie na mutengerio gutirio tahomaga na muire tuageria gucinda na kurunda mundu rume aremwo ni etagia force kuma kwao. Koguo na ni ugwati munene muno ukiona mathainiro agecera gwaku maita maingi ti kwendwo hena mbaro urambikirwo nyukwa wa mukagu angecera gwaku ndagirirwo kunina thiku igire ngiona gikara thiku igire hena ciro tari mwega na nyungu ekuhagirwo tondu he nyungu nyingi muno hagire ciakagiririo itigaraga hanini gutengurwo no ngithaka no wiragwo tengure no ngigathi gutengura SYMO nyungu to igwakiriirio ki no igucine ndago kama cina nayo riu ugakoraga ati thiku iria ciothe kuuri ona ngiikara guthikiririe you be very frustrated tondu ni kufira ni kufira
ciarĩkia cia icio rĩu cioteti nĩwe nona kaingĩra mathaa marĩkũ hihi nĩ arĩaga icio nĩ ekũhũna rĩrĩa mũtumia wa mũkagu the mother to the wife anjia gũcera gwaku gũtuĩke nĩwe dictator mũingate ahana a monitoring spirit aikarĩte hau we wonage nginya agĩcenjia remote ũguo njĩkĩrĩra inoro akona swimming possible SYMO nĩ wĩrĩga gũthimwo tondũ nĩ ũroneka nĩ ũrongerera weight nĩ ũrega gũthiĩ gym rĩngĩ nĩ kĩnyararo nĩ ũranora na nĩ ũkũraga mwana wao. Those kind of comment are very dangerous nĩguo nona ũkorage rĩngĩ tondũ rĩngĩ ona nyũmba nĩ cingũrĩ na kana nĩ araga toro okarage kũmũria hwaĩ-inĩ mwakoma mũcereirwo mũno koguo nĩ amũthikagĩrĩria okage nginya mwakinya keki-inĩ aiguage mwarĩ akĩanĩrĩra we nĩũkũmũraga icio nĩ ng'ano itarĩ njega rĩu mũtumia ũcio nĩ oka mũno na nĩ mũkĩĩgu na ona tũkomenti tũngĩ tũtarĩ twega ndũngĩthiĩ gwathana kwa mũirĩtu waku very bad woyage thimũ na wĩ kwa mũirĩtu waku na nĩ kũhika ahikĩte ndũramũheithia gĩtĩo kwĩ mũrũme nĩ kũmũnyararithia he Mary ona ndĩkwa wacuka no rauga ũguo mũrũme hau nĩguo koguo rĩ ti kwa mũrũme wĩ kwa mwarĩguo handũ uge ndĩkwa because mũndũ ũngĩenda kũmenya ũrĩa mũkagu akahana rora nyina okorwo nyina ana attempt kana ikaragĩra mũthee ona ndũ na mũnyaka and I'm saying this as a bishop otorĩa ũtangĩcemania na white elephant na mathagu ĩkĩũmbũka noguo ũtangĩcemania na in-law mwega okay na it's that way tondũ ti nyũkwa wa mũkagu ũrahikia nĩguo you got married to that wife na ha mũndũ ũrĩa ũbataraga tondũ ũrathakĩrwo na nĩ kĩhiko gĩake gũthũkio nĩ mũirĩtu we nĩwe wagĩrĩirwo na ti mũthuri wagĩrĩirwo kũingata nyũkwa we nĩwe wagĩrĩirwo kũingata mamu wanyu tondũ nĩ egũgũthũkĩria mũciĩ nĩguo kwagĩ ũguo nĩ gũtũmagwo CID gwatuĩka ng'ani wanyu nĩwe woka gũikara kũu kwanyu no that na tũndũ tũngĩ tũtarĩ gĩtĩo na hanini ona ta kũrandũra nginya rũracio ndanona nginya mwanake ũragũthagũthĩrwo nĩ mathainĩ rũme igĩrĩra haha igĩrĩra haha mwana ndangiuma na gũciara you know ng'ano ingĩ cironania mũndũ ũyũ ona tiga nĩ mũbuthu ndarĩ na mĩtugo mĩega nĩguo maũndũ marĩa tũrekanga twĩkangĩte ciana citũ Ngai ya igũrũ kana wakene and nĩ twagĩrĩirwo gũtuĩria twĩ ciana tondũ Biblia yugaga kĩrumi gĩtarĩ na gĩtũmi gĩtirĩ handũ kĩngĩnyitĩrĩra ũngĩona mamu wanyu nĩ amũhetithia nĩ atũma mũmene mamu wa baba wanyu na mĩciĩ ĩrĩa yothe ĩ ndaimono cia gĩthemba gĩkĩ ũgakora mũtumia nĩwe wenda gwathana na ti atĩ mũthuri ndarĩ hakiri aca nĩ arĩ hakiri no nĩ mũnyararithie biũ na mũthuri nĩ akinyaga handũ agetigĩra maĩ nĩ kũhũthio igo yake ĩkagũthwo mũthuri akinyaga handũ ona arĩa irio itingĩtonya mwĩrĩ na athuri ingĩ kwanza Gĩkũyũ matirakua gĩkuũ kĩa ũngai marakua mekĩrĩtwo Bible Bible tondũ rĩu rĩ warĩire iciugo toxic esophagus ĩkĩhingana hĩndĩ ciothe nĩ gũtũraga ũhikapaga ũgatũra rĩu ũrutaga gasi na kanua nĩ gũthuria na kanua tondũ exhaust nĩ yahingire nwanyita na gũthuria nĩ very healthy na wĩ mũndũ ũmwe wagĩrĩirwo gũthuria maita 15 hatarĩ apology kwaca ũgĩthuguma ũka make sure nĩ wathuria na gũtirĩ mbura yuraga gũtarĩ marurume tondũ nĩguo kwagĩrĩire with no apology gũtarĩ marurume ĩyo ti mbura gũtirĩ no ũngĩona mũkaguo ena details atĩ nĩ ũrathuria ena gathĩna nawe the first couple were naked and they were ashamed mũtirĩ waconokagĩra ũrĩa ũngĩ ũmũthĩ nĩ andũ aigana ũmũthĩ mangĩthiĩ bafu marĩerĩ menjaga methambe quite very few nĩ magũconokanĩra nĩ andũ aigana matonyaga rumu ĩyo thingira ũcio mũndũ akaruta nguo thitima ĩtahoretio ona andũ aingĩ arũme aingĩ mangĩnengerwo atumia menoi matangĩkĩmenya ũkona mũtumia nginya agĩkĩra nguo nĩ arahitha nyondo na nĩ ikenagia mũthuri wake mũno icio nĩcio ikenagia mũthuri wake maũndũ maya mangĩ tikĩ ũkona ke mũthuri nĩ akĩmwĩraga ciugo njũru rĩu macio nĩ manyondo mahana ũguo
Riu nä ra depend ona mwetirie he andu ekapo yokire kuri nie it's quite a long, it's quite being a while na nä mamboganä nginya ukaiguaga uhoro wa sex matirenda riu magiikarania ta ndugu na ndanda miaka 3 ndageria kuhoera andu aya Ngai anyonirie ndamanengerire mbica cia bono andu kanjuria kuria ndarutire they watch that makehinguka ndukamake we cikire kuo no kuhinguka mahingukire ati maikarite mata uguo kuhutanagia tu uguo na matirahota gwika undu. The man cannot become sexually aroused, and this one nwe undu ucio ni mindset umaga ngoro na umaga mutwe riu ni andu makehonokete mware wa ithe itwa kekihumo riu we muhonoku kwirorera mbica icio Bishop to some extent nwe riu ni ndiraria ta mutarani papa cianyu guthi kuhikania niki nwe ni kimomoraga companionship no riri uriri ni kindu kibata priority yanyu ni uriri no ungiona maundu magithuka matithukagira riko ni uriri ona ungikoo wi muhunjia ndio andu aingi meciragia ati muhunjia no kiroho you can't build your family na kiroho na kuhoyaga taru ona ithu tukika maundu macio takihoyaga te mwathani twoka mbere yaku tutiuria mundu ambagiriria we don't icio ni cio irio ya gwite kuhoerwo. How do you pray? Nanga ini akenagio ni undu ucio njireo ni agitwari ni gwitwari na because andu aingiri wathi kanitha andu they shy off, they don't want to talk and that is how no mburi yateire muriha how no agwete mburi tatha na nikio rona andu marathi kugira kirira kuri makeridei andu matari na kwinyihiria kwa Ngai riu kanitha ri twatura na mahoya na Bible na kamuhari ndigua mwanake wahikire na hika afosirwo kuigirirwo thende iguru njogo emukanyakanye ni ndaigua karugano ta kau njogo ya kanya akaruga riu niguo akimenyirwo ya gwikagwo niguo I had a case ya mwanake njetetwo ngemwike counseling tondu rucio ni mararoka gwika uhiki na muibe ni ajikirie mathina-ini manene muno moderator tondu ajirire ni andu ya ngoretwo ndi busy ndire ndamariria you know is a disaster we mutungatiri kunyitithania muiretu na mwanake na nduri wa maririo mere niki marathi gwika eci ati mathi kuhuraga ndarama na kuina rwimbo I looked at man gituika suspicious ena kaundu enako kahana too much of a feminine heka undu ale chunia na ndiye ne kutundarutire from the word of knowledge ne ndoririe muiretu kana nikio yakuite. What do you expect from makiajeru thini wa tondu mareretwo na ukristiano ndu ingi mahonokaga magaikara mehinga niguo ugakoraga ginya mundu ni arenda no ndarera mukani arenda ucio ndio hika ni urimu ni ona urimu na riu muthuri agetua kuga ndi arenda riu ningi ni bara niki na nikio kuona muthuri ona ringi akenda gukenia mukamutware mukawa handu ni ekuremwo tondu mukano guku mwa mamenyeire ku wonirio ni ku ukana maraya maku those kind of judgment nä ndatindäkire mwanake å cio kå rora å guo kona maumbire he kaå kuna umama fulani nä å ä ndamaheire time å yå ahuti å yå na å yå ahuti å mwanake nä we waregaga mwanake ndarä kä ga å kä mera mahutanie ni na moko ndarä kä ga ndarä nä karima gatigä tio nä kä tarå kä ga gä athira ndarä gä thå ri nä nyondo nä må ndå rå me nä må ndå rå me å hana må tumia riu ni ndoririe muiretu kania gwitikira uhiki ucio ni twatiririe for your information agitikira ugekage atia twatirire niguo so kehiko ri tigia ciana people must be serious. What are you going to do niguo na kira kiguithitie muno kehiko ni uriri atiri ngano ingitutira tukiaria ati niki ni uriri ungiaga cama waguo kehiko kiu ni kiagwa performance ya thithi ungiona na riu ri kwi maundu maingi muno marachangira performance muthuri igo yake kuragwo muthuri gukorwo ndari kahiu tondu menopause ya mundu mendi kwiraga ni kuhara na stress iria ciekuo so who is the catalyst no agirirwo kwarahura mundu rume ni mutumia mutumia ni kumuthinikania umumbanire na ciana ukamumbanira na landlord ukamumbanira na in-laws ni roracio ni ngano ni ta gukuo kurakuo ni ta kundu kurahia mundu ucio ndaka perform wanyita na accusation ingi cia maheni anga ni thenge ngano ihana uguo na hari mutumia wakiuzaga muthuri wake hatiru rungi wendaga unyona ukandugirira ta thenge
of course ti wega kurugera mutumia ta muithikiri wa kuiya ni wega gwika preparation tondu ngitiga wahura mutumia mucino ri ucoke ati ni kumwitia na mwiti gwitia garuruka ni hau riu ngano ta icio riu ne hau tari wona kuria ndege airport ikigwari ikirandire rani ndege ikirandire ni gukoma matawa to kungiaga matawa ndege ni guthie mutaro riu matawa ni mendaga mugithi airport when you are taking off and when you are landing to no utonya mutito kundo toy riu mathara meho to mutumia age design guku punish you face it ona ni gukuhe no ndarakuhe kia wega guguthimira na this is so serious ng'ombe irwaraga kiria ng'ombe rwara muthiuriga ni mastitis ithwara no rwaraga mastitis ni mundu kana ng'ombe digana ni ndu ni weyo digana ti yo mastitis ri ni murimo wa nyondo ndiko kama ng'ombe rwara muthiuri ng'ombe nake mundu akarwara mastitis no mastitis mundu arwaraga ni riri to ndina kamu mukamire eho aikarete tangunia ya waru egarurage akicinuraga muthuri akimwiraga story ingi ati mathiko macio ni maroketwo muno nayo kanjo yari muruti njega he ngui arakwirira matio muthuri agatwika po muthi agakua no oraga muthuri etiwe nigu urathi kumuhengano ingi mundurume au ndenda kuga story ingi niguo ni agirirwo tondu ona mundu atengeraga na akaheo morar ona kondu kamugiriria henya riri tiria mundu umwe wanyita riu mathara umenge meho nginya muthuri acoka arikia ona arikia na ni erutaniria muno uguo no nguru ni kiweka riu kiwekaga cokia nguo wanyita ona ange matura marutaga wira nuthu muringoti cembere yangiritwo nuthu muringoti na ugacoka ukona mutumia na ni nyina wa kiungano arahe muthuri irio na thani yena giko no menyere thani ndiramenya thani niki riu muthuri ucio akaigua kihera no ukiprepare irio ri no kihera kiu gitume ucoke thi mucokere wiho ati nginya kama we mwenyewe auge riu it is two way traffic ona muthuri ona akiagikorwo ekihera akoragwo akiruta agithi toro tondu amwe makoragwo mena giko atona no urinde marigo meruhire thiini wao magire giko kwanza ruta akijire ati mena giko muthuri na mutumia no riu muthuri at least they understandable tondu no tumurekere hanini but what about a woman ukiruga irio ri na ndirenda tu no waruga irio ri Edo agirirwo gucama menye irio icio kanengaga tukacina cumbi ni unungagira irio icio we urauga kihiko giaku atianga muthuri ndahingagiria ri ni unungagira irio icio muheaga kana ng'andu ugatonyia karo kanungira yes ni ugwiko Mombasa raha ndakoragwo mbere ni kindu kingi ona ti mithaiga Miss Victoria aheagwo kiria giothe areka okoro ona ni ukuigua kinunga gacumbari ati ona Miss Victoria no ahetokerio kanwa-ini guigue mundu ucio no ari ni uri athabitie yes because there is power hinya wa commenting kihiko within wa mutumia the Miss Victoria and the power in sufuria atumia mwana kuruga matakerugaga urakigura mutu ugathi ukaiga hau ukanunga ndakaruga ucuru tondu ekwenda guthambia ikombe we urenda uturi uheaga muthuri indomade na mucere wa Hawaii hinya uyu kumako nduthire muthuri mutu nikio rona ngithia hande ia ciana nyingi ciaritwo ni Mbaruya aria mandikitwo kuwira ukama niguo tondu mundu ucio ena hinya mundu waria indomade rucini arokera kuria mugate cai uria araheo ni cai wa kibuyu toxic na sausage are you understanding this no racoka kugatia rumeitu mati performaga what are you talking about we mutumia wothe utarugaga gwake uhiuhagia irio igekirwo fridge na microphone you are lazy woman microwave itawa microwave the microphone igekirwo microphone ine racoka ati mutumia uthuru wako ni airwo akiyure maraya mariko the power to make that man atuike ripido yake ne yokira iguru tikwago niwe niguo do you make sure you feed that man omuiga na riera riega
amo arume reke ngwire ona ne mayoragia kai thogithi cio ithiaga ku kari ugo irutagirwo niki thogithi akire issue no wagirwo kumenya thogithi cia murume ni mutumia but is it so in the family to thogithi ni inunga tiko iki ni guteo iteagwo riu arume ingi ona ko twamoria haha matura na thogithi pe itahanaine Kaito tonire muthuri umwe wari minister augite interview thogithi yake ndaruku tondu atumia ri maingirire mawira mangi bakiaga kumenya kindu kia mbere ni gutungata muthuri na muthuri kiria giothe kia muhe gitio kia musabumitira ni akiendaga niguo na nikio kuona Abrahamu endire Hagari tonia mwenyihiirie it is not the way it's supposed to be moko maria marutaga wira nimo magathana we no wanyarara muthuri watwara federa nginya uriri umuheaga riri urenda na riri wa muhe ukamucinura ndacio thuga wi munogu uguo noguo kwendaga ndungimugiriria ni andu igana makoragwo na gatambaya gakwihura gatambaya kau gatithambagio ndariro wankucia njira koma gatakire eni iyo ni njirenge yakuraga muthuri no hure nako gaguteme gutema na mundu warikia gukima irio muiko ni uthambagio ndoraraga wina giko au ngoria kiuria kihuthu SYMO umuthi ndione ko twathie ngoria atiriri Giciko mukiria ri we muthuri na mutumia ri makiria irio ri na irio marare niguo Giciko kia muthuri kigwe ri no wagirirwo kuoya atari mutumia niki nani umenya ne Giciko ndari wa Giciko giki kiagwa makiria no wagirirwo ne kuoya ni mutumia ni gwa Githambi umuthi arume ni omoyaga ona Giciko giki Giciko giki gigitarana ni mutumia agirwo kuoya acokie haria hari irio ndeto ni njega turaria niguo no ti muthuri athie gwetha aca muthuri uyu athie gwetha ni gukonoga ekonoga niguo riu athuri aingire ni manogire na manogire tondu riu etuikaga ni ta punishment niguo na tumaheni tungi na kufake mutumia ni ekufake na nikio we muthuri mugi mutiga utinda ukira mukagwo kore mwana we gukuhenia niguo ona akwire ni araharwa athie getha kandu ndungimuma thutha niguo nduganetekere gutindurira mutumia no ni wega mutumia amenya atiriri tugikurania na tugiteithania thiini wa kiko tutiacemanagia tucindane niguo you know no wagirwo kuyathira mwiri we ndwiri uhoti wa kuyathira mwiri waku na atumia angiona matua matirenda no ni marenda niguo yona ekuga ni urenda atakire mehia mucio cio no wanyu niguo no ndo ni ufataraga privacy iwa ngimatura manenge na gwicia na ndo igwire kundu gwathike muthuri wathiaga na maciarete mahatha kamau na njuguna orere manjiriria ciana no nginya igwethi magwathi riu kamau akera njuguna wito ni marikia nitucoke mareko gwo ciana ciau ni uru gwiko gwo ciana ciao ndeto ino ni kenagia Ngai na ndaigua ndina wiathi ngiaria ta bishop tondu niyo ikuite mburitatha sex ingiaga cama waguo that is not marriage niguo na kiria gitumaga andu maikaranie nerehe reconciliation it is that sex sex ya mundu ifevetwo it is not just for procreation tondu nyamu ta ngui ni thia ngongo kwa ngongo niguo ni undu wa wande twayo ngongo kwa ngongo kaigua ngui icerire ngongo ukaigua gathika no ithiaga tu o hindi ya procreation but sex is favored by God ona ukiria rume mahana ugo bishop na mathia ngongo kwa ngongo kauma koya ngari agathia kiria gira riki na manga na manga acia ni getha kathie gwatura na fairo nene ta gwitia wiathi
Kiarikia. But there's power in that. Todo Odosho Ngai ni ahitukitie na akauga ni wama. But it is within the marriage. It should be within the marriage. Na sex igituika abused kiria irehaga nguraro. Divorce nyingi it's zero in sex. Na kogo ando nemekwenda mamenye timehia even to talk about that is not sin. Tondu no kondekanira nyingi ri tutiaragia uhoro ucio twaragia uhoro wa kuhonoka na guikara ta Jesu ano weciria hunjia ni kuhoera mahoyagira atumia magaciara kana ni mai manyua na ngirathi ciana ikagia this thing we need to talk na we talk candid we tell them how many times do you discuss with your wife or with your husband ni ndiraigania tondu muthuri agithie njarathi niki muthuri angihona gwake atangigithie kuria mukawa athi kuria mukawa to ni murugire tu irio twega arahe underdose wanyita riu acemania na Zainabure na mundu mungiria mana guku akahiurio akipepetagwo keinagirwo to maretwo twega riu we ni kumuhi ni wiro ucio ni murito brother kwacokeruta we kana tagitiro rahura tagoratura eni mundu angigitua biya gutece ni tagonia ya waru kumugarura niguo and that's why so many men ona kumiri ivutire mwene Ngai akaingia rekagia tondu ni ara imagine he mundu ungi endete so we must be romantic and actually the right word I would say hora umaraya biyo na mutumia wako prostitute with your wife and with your husband because that is the God way that is cia kwajia kuga ati kana ni wega nyambura style kana wega kapusi style spoon style gadogi style those are not demonic those are things and they bring refreshment in marriage ona toginya mweke ate uri ona okay ni kuri kundu decent thini wakwa nyumba yanyu you can do this rigu atumia ngiona wathi kumahutia kinyoke hutia nyone arugire ta mathai when there is no romantic in a marriage it becomes so boring na nikio mwathi kuhutania na waraigua you are hurting one another because you've not prepared one another ona kwandikana to messages to wendo it's not evil it is godly kuguranira iheo na ku appreciate one another and especially muthuri eka wega ona muguthe ng'ong'o mwire you've done it babe you've done it not kumushinura na angikwaza mathia gweteria riu hindi ria muthuri ewera-ini ucio niguo aretio uririkana ndurihite school fees kwish cio ni akua mwenye karatu kale ndirakwirite ungurire eni and because people don't understand that ni wira muraruta na if you are together gutiri wanyu wagirwo kunoga mwagirwo kwaza kuigwa ta muma gym ni fresh no riria waigua kinoga ndariho niguo do you know ngekoro kimumunya mundu mwendugu omumunya wega ukoraga ni urikeirio hingite maitho biu ona muigongona-ini riu wikirite kinya namba 5 ukoraga maitho no wahinga no ngihitio hingurie maitho wone agukureirie maitho agirwo kumenya mutire hamwe ukore akororete mutire hamwe rekio rio reka uhumbire those kind of things niguo kogo mutumia ena wigirereki guthera number 1 tumia ingi giko nikio keingatete athuri au micii giko niguo na ndaria giko na tukiaria uhoro wa giko kia mutumia ni uru muno na ngiona kuhenania maheni ma biu ati mundu akao ni urenda muthuri akenagete mundu athambagia na avocado what is that wanyita riu avocado Miss Victoria kwenda kumenyererwo muno nake mundu rumia amenyerere Mr Victor ni wa bata muno tondu mani hudu waku ungiaga ku perform umenye no wathira ni kaundu gatari kega ona hani kuriaga muhogo na mukombero kuria wega ona meciria to tari wanjiriria to stress twi hori undu ucio ndukaga biu undu ucio ndukaga and actually ti wingi wa mabutio unditamainaga thiini wa kihiko o no urime rimwe no ni enough na enough rimwe riega it is so sad ukigwa mutumia ni athi thibitari atene murwaru mugongo ndungiaga sex ni uguturwo ni mugongo do you know that eni aiya no heagwo ndawa iria ciuragaga mbia indo si de mugongo
ndawa ya mugongo ona tiu tigo oguo nginya guthimba mutwe arume ingi makigurukaga na mundu mena bunjwa gitana ngui ko ni kuimwo imitwo otindo giciria maundu mangi no ni atumia kaingi mangi give birth ni maturagwo ni mugongo iyo ni nomo no ru ndiraria ni uhoro wa andu me kihiko makeimana na ni mandiko Paulo arauga mutikaimane tinie ndirauga uguo Paulo akore ithu 11 tiga hindira mwitikanirie mugetikaniria tiwe wacagura kuhoya mwitikanirie muhoe umwe wanyu ndakagwa magerio-ini niguo koguo ri mundurume angiaga sex mutwa wake ni uritaga actually sex ni hingura mutwa wa mundu akiruma na kuru ni na agatuika mugoroki tawo ngiona mundurume na tigwika meka magari ndari mutumia ri iyo akiri nyamu takiri ngerwa tangigera ni nyamu biu ndari mutumia indo icio ciumaga thiini wa mundu ni toxic na ni ihiraga mundu okay ndonaga taru dalili imwe ya kwenda kumenya mundu ni aka masturbation kwa sanya na kaici nini ni mathundo mu ti adolescence riria weka masturbation ni ndirani ndiko kuragura uthio waku umaga mathundo ni ati they are foreign things that are forcing themselves to come out ona muiritu ungiona njiriria kugia mathundo ndegutinda gutariria na ti adolescence ni ageni mokire so there is a reaction and this is ni mwiri ura react maundu mariku na turuo tungi these things are biological, they are things that we need to know na timehia kumenya knowledge is power niguo koguo ri ati muthuri wakwa turage murakaru arakaritio niki ndorore muhere niguo ndumenyerere ciugo cia kanwa gaku nyama ya rurimi niguo iturie muthuri ucio na gikeno aturage athekaga niguo na kwaga gucindura muthuri kwasa gucindura kuhuthia muthuri no ndu ucio ni undu muru muno ungikamenya muthuri utae muthuri da unfortunately ni kahinda we zoma 10 years riria muthuri ucio mokire na mutumia muthuri akenje okire aharukanitie maguru ta ngirathi bandoro gungiona andu amena gathina ni mutumia atamukire kiugo ngirora muthuri ngeigua tha niki gotarira mutungatiri we wa nyemwe muthuri akiugo newe mwe ni turaga ati aguthirwo ni ndurume gicoka na thiini kai ni ucio ndangiciara okay na ndengithiki riu ni mutumia urauga uguo uhumirite muthuri riu ndavozirwo ku interject tondu ihana capacity na iteithanagia. Do you know when you are human, your sex organ are okay? It's a blessing from God. Your sex organ are okay. Ni atumia igana umuthi ona tukiaririria ndeto ya sex, they are just put off tondu ni marwarire. They don't understand what is that. I met mundurume agiuka kurua center tokoragwo na wetagwo Sijic and I'm the patron. Okay. Ukakorua irima riake ria guthuguma ri hathi atiki ndithi na ni undu urekebishaga thibitari ungithii kijambe ni undu ucio ni medical ni thondekekaga but we mwakora na mwana because thiini worerire aciari ni moragira tari mundu ra wagirwo gukorwa akihihinya ngengere cia mwana ni muciari ti kurekereria muiritu wa wira niguo ugikuwa mwana ukamuhihinya twega tu tutari tura develop ni tutonyaga na thiini ona gwikira mwana na vi ni kubeki ura bake no atuika impotent ndagaciarithia niguo ni ithatagira hau matumbi macio ni ku developa niguo nona na mwana wa kahi ni ari ugwati muingi muno aga kugia bogoro indo icio ni ciacoka na thiini okoro-ini wake no aguthwo riu koguo mundu no akorwo na kathina na mutumia akenyarara murume ni tondu ena thina ucio ni ugwati munene muno niguo ni wega kumenyera mundu waku angikorwo ndari no hoti ucio ni guthia maundu magoka pressure kugoka cukari andu acukari ndeto yo ndiukaga niguo na riu nake muthuri tondu ndare understand na ndarenda kwiyaria na ndarenda kuhuthio athiaga orere guthoma tukatun ngathiti inamanite
akiugaga na projection guku ti guthambie ti kwina giko ni tondu ndetwera ria remirwo ungiona mundu aremwo ni uriri ucio yakona hana muguruki niguo SYMO ni urakena tukeria ndeto icio we ni urateithia andu muno muno riu tondu riri tondu tugitonya kihiko ri kaingi riu kanitha tuhunjagirio horo wa kuhonoka na kwenda Jesu niguo that is not what build the marriage it's not ona kihiko giokaga riria wigani kiria kuhoya na kiguka wigani it becomes taru na muthuri athuri ingi makiragwo mahoithie makaremwo urahoithia kina wi muime ni utesetwo ni unyararithitio mutumia aruta kinyararo riri acoka karehe gwi ciana ona ni akoma oriri wa ciana sometimes uriri waku ndauhete gitio niguo nguo ciaku ndaciete gitio na ni gukora nguo cia thiini acinyitagio ona kamuti aya eni eno ndari handu hangi ni gukwira twauma mitambo-ini mutumia arauga ate guconoka ate thurwa ria thiini ya muthuri ndangihura ate ni agucemania na nyeni kawarire gwika ate that is your first child na we ndungikigia muthuri you don't become that special ate nguo ya muthuri ndungika ate you see that no wagirirwo jaga ya muthuri waku ona kuhura nguo icio don't delegate that responsibility to somebody else nguo cia thiini tagirwo kuhurwo ni muiritu wa wira ona I say this giki githomo andu mokire guthoma ni gia guthukia atumia thogithi cia muthuri ciagirwo guko ikimanage ni mutumia no ni urakora nginya iratu ni issue muthuri aretha iratu akaga niguo oragia muiritu wa wira mekwaga kuonana nake niki ni makuonana irio na kuhura bathi atumia ni morire acaragia haria angieherera responsibility yo riu karigwo atiriri purpose yaku ya gikoro kihiko ri kawe mundurume wagirire ki nima urakira nginya muthuri ahate eitho wa njoroge hau ndurahata hau ona arume amwe mariaga to ni goalkeeper eni oya araikirio irio ngima ina njoga ta mugwanja nyeni hana tape measure ogekira uguo kanua mai garani ngima muthuri ucio akiria ndaraigua he kindu ni urona akaga irio murugire to ni tuga there is power in sufuria ya ku maintain muthuri ature muci no ri wa murugira mairio guo githeri kigandu ona ni ukuma ugatiga watheithia mutu hau no gatigira muthuri kana ukaruga githeri kena mbembe cia noe ukathii tono cio ciaritwo muthe ndangi ciarwo ona riu athuri mena thina muingi muno na tondu ndikwenda tugerera ini ya muthuri kugia na mutumia ungi wa keri atumia aria tureta atumia mburi ni maremetwo ni wira niguo it is a big shame ati muthuri ucio ndangiria gutari ciana arume aingi amarika maitwo na mai nigutigwitia twetagia ona irio orona mundu arekira pururo kai tutekuriaga neika tondu ndangihitia auge ningwenda kuria ndakiuga riu no augire kai tutekuriaga tondu nigethe ndie guoya atumia aria gwatuikaga muthuri akorora mutumia ageteka maturaku athuri ni macokire kiria we uragetia mutumia mayaga kwira no wigirire na ndarona akiuga uru ukira undugire chai akire kwahagira mai hau ucio ndwitagwo chai hau wamba wa feru twothe urire ni ufirire riko ni ufirire muthuri uriaga mukawa egutia mukawa niguo ona riu athuri amwe nginya nguo metwaragira kwa ndubi wata gukena muno wiciritie andu ni magurite ni itonga magurite machine ya kuhura nguo no ni opus niguo okora nguo ciothe iranyitwo ikarirwo ta marigo meru igatukanio guo igathukania marangi na atumia angilezi kuhuraga nguo na brush this is so painful koya nguo yo muthuri ucio akahurwo shati akahurwo na brush igathukia rangi basi akadange koguo ni projection ya kunyarara nigetha muthuri uyu ri ature ena and I will tell you this kuri atumia maiguaga wiru muthuri akigura kiratu kieru any money that you cannot account for nira gutura na waigua wiru ndukumugurira niguo twi hamwe na ni pesa ciake atega satika wagurire ngiri igere ni uratunyirwo riu athuri amwe ri mabocaga kuhenania
nä kå rathimwo ndä rarathimirwo arä ahonoku nä kå rathimwo rä u we wä mbere but we are talking there are people who are in prison. It's not a marriage, it's a prison. Kana wabi ugathi gutaragiria uri huthirire mbia ciaku and you know what, niä tondå ndäkä kä hiko-inä rä ona ndauma nä ngå gera supermarket tondå ndinå kaga itarä må gate no niä ndagå ra kä ndå SYMO ndinå kaga na rithiti nä gå tendeaga. But every woman, Kikuyu woman in particularly, kä rä a gä othe agå ra tarä cukari wä na goro no nginya inå ke na rithiti for future analysis yako project må tu wä na goro må no, yani å kona ena tå rata. That is bad. That is bad. You cannot keep on stock taking irio kwasa cia kuria cia muthuri. We no thuri no kuri nginya muthuri utangicererwa ona ungikorwo wi handu no nginya riu. No iko cina thina. Iko cia andu aya turauga ni athomu na ni civilized ri cina thina wa biu. Tondu submission ni yagire. Aingĩ athuri ona matikarĩte thĩinĩ wa kĩhiko nĩ ũrĩa atĩ marĩega kana ũrĩa kũrĩ kwega nĩ mũthuri wacagũrire akĩona no submitire. So many men today have submitted. Ũmũthĩ athuri aingĩ ti njogoo nĩ mwera nĩguo nĩ kũkengeta marakengeta nyũmba because waruta mũrera kĩhiko kĩu nĩ kĩa break nĩguo anyita na nĩ mũtumia ũracaria ũrĩa angĩgũconorithia nĩoĩ biũ ndarĩ kũndũ angĩgũtwara na ndangĩkũhũra no nĩ ũkuona wagoromoka hanini aroga nja na thaburia ya makoro mangi mahutia na nĩ nyũmba ici ihana yuruku familia hutia na ndangĩkũgũtha nĩ nĩgetha agũconorithie ndangĩcoka kagũtuĩka mũciĩ atĩ akagwa mũgeni na gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ ndangari andũ nĩ kũhithanĩra mahithanagĩrĩra so tũmaũndũ tũtũ rĩ tũnini ũguo tũ rebellion tondũ these are open rebellion ũremi wĩho ũrĩa ndĩroria he mũtumia ũroria narĩ kwa mũthuri wakwa eho njathĩkage nĩguo wĩ ũroria ũrĩa ũkũremera mũthuri na atumia amwe ona mathiĩ kanitha ndiũĩ kana mathiaga kanitha kũrutwo kũrema aikio athuri amwe mamenaga kanitha kanitha ndũĩ nacio nĩ ciakire atĩ mũno ũrona mũndũ akinya kanitha akiuma kanitha nĩ athianga kĩũngano nĩ athianga mwaki kũndũ kũu nĩ very active nĩ ekũruga cabaci nĩwe ũĩkaine ũrugaga cabaci no gwake ndarugaga na ndĩraria ũhoro wa kũruga mĩciĩ gũtirugagwo nĩguo gĩtiribũ gĩakinya gĩa thigũkũ arũme nĩ gũcaba macabaga tondũ mũndũ akenagia society handũ ha ku entertain ndũgũkĩrĩirio na kũu tondũ rĩu niĩ gũkũ mũciĩ ũrĩa watũraga na mataha watũraga na irio ũmũthĩ gũtirĩ na tirio gũtarĩ na arũme amwe ona nĩ makuaga ngoro nginya ũrakĩgũra irio ciake ũrakĩgũra mĩtu hau ũgakoraga mĩtu ndararuga nĩ gũthũka ĩrathũka hau. Is it not a shame and embarrassing atĩ your daughter nĩwe ũkũrugagĩra na mũkague hau? Is it not a shame atĩ we okay arĩa tũkĩrathimĩtwo maĩ maitũ maumaga na gravity maumaga igũrũ nĩ ũgũthiĩ bafu but how many times have you confirmed atĩ mũthuri nĩ athamba nĩ wagĩrĩirwo gũ counter check kana nĩ athamba mũthuri angĩkĩgĩa stress agatonya bafu na ndarethamba it is the responsibility of a woman to do that. Na warũme rĩ watarora nguo cia mũtumia nĩkĩ wegũrũkia nĩkĩ watarora nguo cia mũtumia arĩngĩ ona ingĩ ndũgũraga okay ndingĩenda tũgere raini ya kuga arũme magũragĩre atumia nguo tondũ ta rĩu niĩ test ya mũtumia yakwa ti yakwa ndanagũra nguo kona okay ndekũrega no nĩ ũgwĩkĩra nĩ ũkuona test ĩyo ndĩna mũingĩra koguo nĩ wega kũheana that freedom ya mũndũ tondũ kĩhiko ti njera na mũtumia nĩ wogemagia mũthuri agathondeka igo ya mũthuri koguo tũmaũndũ tũtũ kuma kitchen kuma bedroom kuma sitting room nĩtuo tũdeterminaga mũciĩ ũcio ũrathiĩ haraihu ha. Your children nĩ yadimayaga ũrĩa ũtiritaga mũthuri waku do they admire the way you treat tũmatharau na kũmũcinũra tondũ mũthuri rĩ mũthuri ti kuga ona okorwo nĩwe kĩongo atĩ nĩwe koigi mũtumia na apahana nĩwe wakaga fact mũthuri wakaga nĩ mũtumia nĩguo na koguo mĩciĩ mĩingĩ ĩtharĩtio nĩ atumia na ũbuthi na irĩra cia ngoma
cia guthi guthikiriria mataro matangeteithia mucii wanyu ona warume ni maragireirira kwa ngoma na arume maragireirira kwa ngoma kwanza magire micene tondu they are desperate riu uracaria muguruki ungi tawe uguteithia mekagwo atia you know you always attract what you want na kwaguo ri ona kava wirwo ni wathirwo ni mukagu to mwindugu taru nie kaingĩ nĩ niĩ ngũraga indo cia thoko and I'm a bishop ĩni kũngũra thoko ngagĩra nyanya ona rĩmwe ti kũgũra ngahunjia kuona ngamera mahothe nyanya nĩ kũrĩ yakĩrwo mbuti yes nĩguo arũme rĩu metuirie atĩ rĩu atĩ matingĩthiĩ thoko gwakwa SYMO nĩ ndugaga ũngĩgoka gwakwa mũtumia atarĩ kuo nĩ njũĩ harĩa cukari ũrĩ I'm not a stranger there so you own your home because nduri muci ungi urathondeka kuu nikuo gwaku wewe mutumia urenda guthukia gwaku kai gwe kundu kungi urenda guthi guikara the women mandikitwo wira mathikagira andu wira muno gukira mucii kwao ukagia na arume meho ukoraga maratiritia andu wira wega gukira atumia which is very dangerous very very dangerous riu umenye utoro-ini waku ugakoraniria na mutumia ugakoranira na muthuri waku na kiheo kirio ngihe ciana ciaku ti thaka na maproti ni kwenda mamu wao kwinyihiria mamu wao na we mamu wao gwitikira kwinyihiria muthuri waku so this is ni nyungu ihagiragwo yagirwo gwakiririo ni andu othe o mundu a contribute na tutige kwakiuzana the other very important issue ni uhoro wa hinga andu aingi maraikarania thiini wa kihiko niwe ngoro ni kamutito ndonaigua mutumia urakorirwo ni murume aturite amutumagira mbeca milioni 10 mutumia ucio ni ahikire ni ndiraiguire aigua story yo this is discouraging very discouraging very na we should condemn this with the strongest word possible this is not good don't take advantage of a vulnerable person no ni ukuona atumia na mekuona mundu ucio agirwo ni gwikwo uguo na kiria wahanda nikio kagetha niguo kwaguo ri angikorwo ni urenda ciana ciakwa igikara wega plant a good seed to that man wina ciana kwanza cia ihii uria utakenda mwana waku akahiekwo ndugekeithe uguo nima family nyingi kiria gitumaga atumia mage gukahika na ithu tumatikahika ni tondu nyina ni frustrated the authority muthuri ucio akihuroka na ruo akuire ni ngaragu akuire muheterie mutumia ugutura nyariraga murume atana kuona ndari mwitikia atigire kirumi uko gwakwa ndukanathikwo ni waga gutungata no andu akaritha mokaga kwa pastor akarugirwo nguku muthuri akaheo gathagu if you don't pastor mamatakiri ugi no uri ni kuri amwe ne mariaga ni ona ingiuka gwaku itakiagirwo nyambe savo mbere yaku ni mahitia ni kwaga mitugo ona gitekiria wikaragirwo kiagirwo kuria gitekiria mutheni kiriko ndugaikarire no ru urakora riri utari kuo gitekiria mutheni gikaragwo ni nyau ona nyau ya kugura gikombe go kigacurio hau kana nugu chimpanzee ya muthemba niguo ndwe ni kunyarara riu muthuri ucio arikia gukua muci ucio no wagire na thina muingi muno niguo andu akuire ni ngaragu akuire ni kunyararwo mutumia kumania na hau akianjiriria project ya guthia thibitari atahonaga ni ndwari na kunyuaga ndawa ta githeri mara mahindi ciana iria ciacaidaga na mamu wao iki project yao ni kuguragira nyina ndawa ndaika mucio mutumia ni aguthire thi akua ri hari athire guthikwo ri muire tura mukuru akiura maitho anake nao makenja kwitukira maundu outrageous indo igithira ngari cieko igathira and ndari handu ndahunjagia ngiheorukano ru twathira tugithikoria mutumia ucio niguo tondu ni muthuri ni augite madagathikwo kuu niguo tukimutwara Nyahururu muire twakihona maitho muthuri tu wa guthakwo nake niguo thoguo angigakua ni ngaragu athinekanitio ni mukona thina yorona muthuri agithie ta mutego wa huko very careful niguo should raise an alarm, a red flag, protect your father and this could be the parting shot niguo
Thimo 22 verse 23 thikagiria thogora wa guciarire na ndukanatirike nyukwa ona ngigata gitarania nyukwa angiga corrupt onyarare papa wanyu ndukanetikire niguo tondu ekirumi moko ingira thiini wake na Ngai ni afuataga kirumi kiu niguo. Yes, SYMO. That was very deep. Yeah, very very deep. Na maundu ma gwikara thi na mundu ecirie na ethikire nginya micii-ini baire hena knowledge iguru muno hau. Asante. Nyo horo wa gwikarania na muthuri na mutumia na ngwiciria umuthi ni twageria gu focus na mitugo ya atumia iria menayo ni ngwenda ru turekodi ya athuri tondu ndugu acio no ni makuite mburi tatha ni kuri athuri toxic na athuri oru mundu no bara gwake na kuruma agene parasite age nginya niyo manyonyaga akao is a prophet ni ngwenda tugie na discussion hiyo of course itiguo na Ngai akurathime bishop. Thank you my brother. Namba ni thito iria 0723 24 11 20 0723 24 11 20. Thank you so much. We love you so much guys. Na ne muga comment ho muga twira uria mugwiciria about this. Aikoro hena hii kaundu amenya uguo ka topic tungi discuss haha na Bishop Shama. Just comment over there tugoka ha tukamichambua na niguo nawe ukagea na solution na Ngai wa mwe amurathime. Ngwiraga ukora wina undu waku ungiuka gushare guku ungienda guka gushare guku call us on 0724333313 na mugie na ihinda riega. We love you so much guys. Thank you. Muri agathikiriria Leto riako ni Samuel Kimani Wanganga na nyumite company igwitwo Paul Comfort Logistics. The appointed distributor wa educational resources tamafuku na dutithanagia wira na publishers megato na mafuku maya makoragwo mandikitwo ni arimu professionals seasoned teachers. Ningikuria na gitio wewe muciari ugurire mwana waku mafuku maya ni mafuku mega muno mekumuteithia thini wa performance na ni subject ciothe Githwairi subject ciothe na mafuku maya ni ta KCSE English paper 1 paper 2 paper 3 demystified na smart composition top student studies ya class 8 na form 4 na KCSE masterpiece revision. So noni subject ciothe ungienda kwaraniria nanie namba yako ni 0725 268660 0725 268660. Newega muno na mwathani amurathime.